Nĩ rĩu akĩrĩ ready gũkorwo agĩtwĩra rĩu kuma harĩa nĩ ciana nĩ twekĩra room ĩkorwo ĩ warm, nĩ maguta marĩkũ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra, nĩ tondũ tũraria ũhoro wa baby massage, kũmoya ciana iria nini ici ciatuĩka nĩ ciaciarwo na wauma thibitarĩ wainũka nginyagia mwana gũkinyia mwaka 1. Na tũkĩrĩ o live on Facebook, tũgagũcokeria ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria we wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Susan. Yes. Rĩu rumu nĩ hiũhire. Nĩ yahiũha. Maguta tũrahiũha marĩkũ, tondũ mwana nĩ tũthagathagire? Ĩĩ. Yes. Ũndũ ũrĩa tugaga, maguta mothe edible kana maguta mothe marĩagwo na salad. Marĩa marĩagwo. Marĩa marĩagwo nĩ andũ kana marĩa marugaga irio, but liquid. Elianto, Golden Sun, olive, coconut oil, icio macio nomo metĩkĩrĩtio ũhoro wa massage ya ciana, nĩ ũndũ wa ciana kũgĩa allergy na eczema na kũgĩa na thĩna wa ngothi marĩa nini. So maguta mothe edible kana mararĩka kana ma salad rĩ, rĩu maya makwa nĩ olive oil, na nĩ njũĩ o mũthikĩrĩria ena olive oil kana coconut oil, tondũ Kana mwana ũcio maguta ma kũrĩa ma maĩ. Kũrĩa ũkĩmũmacaji moko, he ciana irĩaga moko kana ona akanyita cuba ĩyo akanjia gũthaka nayo. Tũtingĩenda rĩrĩ anyue maguta mena mineral kana matarĩ chemicals. Chemicals. Na ũndũ ũngĩ, maguta mothe marĩagwo in salad kana marĩagwo na kũruga. Nĩ kuga ti maguta moru. Ti maguta moru. Ona he ngothi rĩ, it is full of vitamin E na nĩ maguta matekũtũma mwana arware, to kwĩna ciana cianahakwo maguta, ikamoywo na maguta, ũgĩthiĩ kũrora mwana atũndĩte. Tũtirenda mwana atũnde, na nĩkĩo tauga maguta mothe coconut oil nĩ nyonaga ĩkĩhũthĩka mũno na olive oil. Na mwana angĩkĩreact na kana athũkĩrwo nĩmo rĩ, mũndũ nĩ atigaga agacenjia agetha mangĩ, no makorwo me marĩa maumĩte riko, no ti cowboy. Ma liquid ma Ma kũruga. Liquid. Ma maĩ. Macio. Very To andũ good. aingĩ nĩ manjũragia maguta nitayarishe mafuta gani, ngamera coconut ama olive kana maguta marĩa wĩnamo riko. Yes. Ma riko ma maĩ. Ma maĩ. Nĩ time ĩrĩkũ njega, nĩ mathaa marĩkũ mega ma kũmoya mwana ũyũ? Tugaga mwana ũngĩmũmoya rũcinĩ ahota gũkoma mũthenya mũgima. To harĩa nĩtugire benefit number one, mwana nĩ akomaga. Tũke haha tuge atĩrĩrĩ, o hwainĩ, o hwainĩ, o hwainĩ, mwana ũcio ekĩrĩrwo ũndũ arĩkagwo massage agĩthambio, tondũ ũngĩkorwo na handũ harĩrie harĩa mwana ekũmoerwo rĩ, na nĩ hena ũrugarĩ wa kũigana rĩ, na mwana ũcio no ũmwĩke massage mbere ya kũmũthambia, angĩkorwo nĩ ciana iria irĩraga ciarutwo maĩ-inĩ. So nĩ kuga ũngĩmũthambia ũcoke ũmũ-massage, mwana ũcio nĩ ekũrĩra, na tugire tũtimacanjaga mwana kĩ ũrarĩra. Na tugaga hwaĩ-inĩ, o hwaĩ-inĩ kũngĩhoteka, mwana no ekwo massage ya mwĩrĩ wothe. Ĩĩ, ũngĩkorwo ũthomithĩtio nĩ mũndũ ta niĩ, ũmenye massage ya mwĩrĩ wothe. Na nĩ warika tugire o wiki rita rĩmwe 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 tũthiaga tũkombainĩte kana tũgĩkagĩra ciĩga iria ingĩ, no ũmũ massage na ndagĩka 15 na mũkorwo mweka maũndũ mothe na mwana ũcio ahumbwo na agakoma. Ĩĩ. Wow, nĩ kũrĩ na massage rĩu ĩno professional baby massage na ĩrĩa ithuĩ tũkĩigagĩrĩra nĩyo tũkũmĩta traditional massage. Tofauti nĩ kĩ? Tofauti nĩ rĩrĩ, traditional, na nĩ nyona andũ aingĩ makĩndũmĩra video icio, kana karamoywo kahihinyĩtwo kaugĩrĩria kainamanĩtio nginya kĩongo kĩ hakuhĩ kũhutia thĩ, na ndiciroraga tondũ ithuĩ tũthomithĩtio massage professional ĩrĩa ya ĩndũ iguo nginya mwana nĩ ahoya rũtha, ũkoka ũkarora mwana ũthiũ, ũkamwĩra nĩ hĩndĩ ũramũ massage na ũkamũthakia, na mwana ũcio nginya ariuga yes. Tugire ekuga yes. Nĩ egũtambũrũki twara. Twara akũrore eye to eye, akũrore maitho, acoke atheke kana anjie kwaria, ĩtagwo cooing, ũrĩa ciana ciaragia ta ah, ah, ũguo ũguo nĩ akwĩra yes. No mwana uga no aroraga na kũngĩ, Na kũrĩra. Akomia ngundi. Na akarĩra. Na akarĩra. So mwana ũcio ndũngĩmũmacanjie toro na ndũkamũmacanjie akĩrĩraga. So tofauti ya professional massage ya ciana na traditional, traditional mamacanjaga mwana akĩrĩraga kana kana atekũrĩra kana na etoro. Arĩra ona nĩrĩo mongagĩrĩra, makauga nĩ hĩndĩ karaya karahona, nĩ hĩndĩ karaigua wega. Na nĩ nyonaga andũ mekĩrĩire mũno icio cia ũkaigua mũndũ ugĩte ona maĩ mamwe gũkũ nĩwe ndĩrenda Amoere mwana no to matiũĩ rĩ, matotagia nginya ihĩndĩ-inĩ. Na ithuĩ tũkĩmacanji rĩ, tũhutagia nyama, nyama ona ti ngothi. Ngothi nĩ ĩkũhutio, no tũhutagia nginya nyama-inĩ, no tũtithie ihĩndĩ-inĩ tondũ ĩyo nĩ ĩgũturia mwana. Ĩĩ. Wow. Yes. Nĩ kũrĩ na mũthiki hihi kana environment ya karumu kau? Nĩ ndĩrenda mũciari ũcio igue ka environment ka hau ti gwĩkĩra upangwingwi na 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 Jolly Boy na nĩ hĩndĩ wanĩrĩirie Samido. Environment ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩhiana atĩa? Ũrĩa ũtarĩ kĩongo kĩega, tugaga atĩrĩrĩ, baby music, lullaby, nyĩmbo ciĩho ona internet-inĩ kana YouTube kana TV-inĩ, ũmũcetere music kana thimũ-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa rĩu, thimũ screen, touch screen nĩ ciũkĩte. No ũmwĩkĩrĩre music ĩrĩa ĩraina ũhoro wa twana kana lullaby mũthiki music ũtarĩ na inegene kahoreru na ũcio twĩkĩragĩra kega. Nginya kagombe. Harĩ rwĩmbo tũinaga tũgĩka massage, ami tomake Gakaingĩ- barobashi baby. Mũinĩre nyĩmbo Rĩu horeru. Ũkahorera kana wethe rwĩmbo ona rwa Rũhoreru. rũrĩa mũinaga nginya kanitha, ona rwa gathoreki, ona rũrĩa ũkũina, no mwana ũcio aigue kwĩna sound yake ya Rwĩmbo rwĩmbo rũhoreru. Nĩgetha relax. Na ũngĩthiĩ, andũ arĩa mathiaga spa nĩ mekagĩrĩrwo soft music, piped music. Nĩkĩ? Tondũ music nĩ ĩrirĩtagwo na ũhoro wa kũ relax. So mwana ũyũ tũrenda relax, no ningĩ ndĩkanĩrĩrio mũno, tondũ yanĩrĩrio mũno Nĩ ningĩ nĩ inegene. Nĩ agĩa overstimulation kana nĩ anjia kũigua inegene rĩu na ndekwenda. Yes. Wow. Rĩu nĩ ũndũ wa arĩa maragĩtwĩrorera, tondũ nĩ kũhinga tũrahinga na nĩ tũkũhinga na ndagĩtarĩ atũhe namba ciake cia thimũ. Nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno. Mũndũ ũrĩa ũrerorera nĩ egũgĩkorwo akĩrĩ very lucky gũkĩona strokes cia massage o second 30. Ũgĩtũ demonstratere nĩ ũndũ wa arĩa me mĩtambo-inĩ ya Facebook, na arĩa matakũhota gũkorwo makĩrorera thaa ici, nĩ magũkorwo makĩona strokes icio cia massage thĩinĩ wa Kameme FM official fan page on Facebook, tondũ twĩ Kameme-inĩ there is nothing much tũgĩkorwo tũgĩkatigwo ũguo twagwĩrĩra. Ĩĩ, na nĩ wageithio mũno nĩ Sophie nĩ wĩ ndagithĩka. Kiambu na Ivy, na Thank ndĩrenda massage mwana wake, ngĩmuonia massage ya nda. Ndaruta mwana ũcio nguo wakwa, mũtikamake wakwa ndakona maũndũ maingĩ, no henda ndĩrenda ndikana nĩ kuoneka haha nĩho nderĩ. Nĩkĩ gĩatũma thure nda? Tondũ ciana nyingĩ, mũthoni, ici nini nĩ ici ciĩna nini colic. Ciĩna thĩna wa nda. He kana katararuta kaimbĩte nda nĩ ũndũ wa gas. Gatirathiĩ kĩoro. Gatirathiĩ ona kũruta kĩoro kĩoro nĩ kĩnene hinya na katina bap wega, ũkona kata nĩ kanene na nĩ Gatinerũka. kararĩra, kana mwana ũrenogora mũno gũtinda, mwana ũcio nĩ mũnogu. So nĩkĩo tũkaga rĩu tũkamuonia how to massage a relax. Ũhoro wa kũmoya mwana, ngũmuonia ũhoro wa nda nĩgetha mũndũ ateithĩke, nĩgetha ndigakiume ũguo. Ũndũ wa mbere, mũndũ oyaga maguta marĩa tugire, ũgekĩra guoko, na tugaga atĩrĩ, ndũgekĩre maingĩ nginya maitĩkagĩrĩre. Tugaga a coin wĩkĩre ta hau. Gathumuni. Ĩĩ, niĩ ndigwĩkĩra tondũ mwana wakwa ti kĩrĩa ũcoke ũthugue. Arabu wathugua ũguo rĩ, nĩrĩo mũndũ onagia mwana moko nĩgetha amenyere, aigua thauti ĩyo rĩ, akamenya nĩ hĩndĩ ya massage. Mũndũ ekaga resting hand, nĩ kuga ũkanyita nda, na nda nĩ after mbaru, Mbaru. Harĩa ciathirĩra nginya haha Ciero-inĩ. ciero-inĩ, ĩyo nĩyo nda. No andũ no manjũrie, kana ta gaka rĩ, already guoko gũtikĩiganĩire, no mwana ona ũngĩmũhutia na guoko kũmwe nĩ kwega. So ũgũka wĩke ya mbere nĩ we wĩ weno. Facebook, we wĩ Facebook nĩ ũrona the nĩmone. strokes. Na ũkorwo wĩ farm tondũ ũreka massage nĩ ĩyo. ũrahihinya. Ĩĩ, na tugire nĩ maso, no ti hĩndĩ ndũgathiĩ mũno thĩiniĩ. Ũngĩ massage mwana igũrũ, nĩ ekũgĩa na thĩna wa thithi. Tũtirenda ũguo. Hinyĩrĩria. Hinyĩrĩria, hinyĩrĩria. Tiga kuona ta gakunĩka. Number two, nĩ twendaga mũkonyo ũkorwo ũgwĩte na ũkahona, tondũ tũtirenda gũka ningĩ handũ Gũthogotha. hena kĩronda. Kĩronda. Mwana ũcio ahona ndarĩ, rĩu no twĩke massage wega. Tũcoke tume hau, he ĩtagwo sun and moon. Ũgathogothania. Clockwise, clockwise, clockwise. Ũrĩa thaa ĩthiũrũrũkaga. Ĩthiĩ ũguo. Ĩyo nĩyo clockwise. Clockwise. Ĩĩ. Ũhinyĩrĩirie. Ũguo ũngĩ nĩ tũmĩta I Love you. Ũgacora love. Nokorwo na twara tuothe Hinyĩrĩria. ũhinyĩrĩrie 1 2 3 I Atĩrĩrĩ, na ndagakorwo na ndwara ta Love ici ciakwa. you. Na Ici nĩ tũkwaria ndaikia ũhoro wa ndwara hanini. Ti Mũndũ ta wothe ici. wĩna ndwara Ici ndiarĩ nacio ngĩrutwo. Cingĩkorwo ci ndaihu, ũthiĩ kũ massage mwana na maguta, no Nĩ no ũtindĩrũke ũkũmũtheca. ũmũthece. Ũndũ ũngĩ nĩ mbete ta ici ciakwa, Ruta. Ũrute thaa, ruta, tondũ nĩ ikũihũra maguta. So nĩ tweka I love you, na tũcoke no ĩtagwo walking, ta kũhihinya nda ũguo Na hinya. Na hinya, ũthiĩte ũthiĩte ũthiĩte. Kuma hau rĩ, hena andũ manjũragia ũhoro wa bicycle. Bicycle nĩ iru, Gũcocera. Iru rĩkahutia nda. Iru rĩrĩ rĩngĩ rĩkahutia nda. Ah, Kũrĩ ũcio- andũ mekaga rĩera-inĩ ũũ, ta gũcocera. Tũrenda acocere Ahutie aumĩtie nda. nda, aumĩtie nda ũguo ũguo, na no ũmũnyite magũrũ merĩ, ũmũige ũguo. Ũmũkũnje. Ĩtagwo fetal position, na nĩ ĩteithagia kwanza Ah, agĩthiĩ nĩ agũthiĩ kĩoro kĩoro. Kiumaga kuma. Kwanza ũngĩona nĩ anjia gũthiĩ kĩoro rĩ, ũhihinye ũguo rĩ, ũcoke ũnyitĩrĩre. Na you count 1 2 3 4 5 6, ũkarekia. Very good. Ũgacokera maita maigana ũna. Ĩyo nĩyo tugaga baby massage for stomach. No mwana angĩkorwo na very severe colic, colic nĩ ũrĩa ũrĩrĩte ũtukũ mũgima, Akaumwo nĩ ngoro. Aka, ũcio nĩ tũmwĩkaga maita maingĩ, tũkauga rũcinĩ ũcokere massage ĩyo Ya nda. thaa 7 na hwainĩ, nĩgetha o ũguo ũreka atuĩke wa kũhingũka nda na kĩoro kiume, Na gĩko kĩu na gĩko kiume. Kĩu kiume, tondũ colic nĩ gĩko gĩkoragwo nda gĩkamaturia, ĩĩ. Wow, tuhe namba ciaku cia thimũ. Nĩ ndona namba cia Facebook ciambatĩra, ndakĩmenya mũndũ wothe nĩ athama mũtambo-inĩ aingĩra Facebook na ihenya Ihenya. thimũ-inĩ. Na nĩ njũĩ ũrĩa ũtanahota kũingĩra nĩ agũkora video itũ thĩinĩ wa Instagram ka Nĩguo. Thĩinĩ wa Facebook itũ, ona Instagram ya Kameme kĩrĩ oho. Na nĩ ngatho mũno. Tũhe namba yaku, ndagĩtarĩ. He ũndũ ngũgweta. Mwana nĩ ũrĩkũ ũtamacanjagwo? No mwana ũrĩa mũrwaru kana mwana ũhetwo vaccine ta ira, tondũ ũngĩũka kũmũ massage ciero nĩ nyimbu. So acio no Mũndũ wĩna mwana mũndũ ũgũthecetwo njanjo. Ĩĩ, ũcio nĩwe twamba kuga ambe ahorere. I love that. Na angĩkorwo e mũrwaru ena fever kana tige temperature ahorere. ĩ igũrũ, tũtingĩambĩrĩra massage, tondũ massage itũ tũrenda gũkora mwana mũkenu, no ti mwana mũrwaru kana ũrabatara gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ kana wĩ admitted. Tũrenda mwana ũhoreire. Thank you. Namba yakwa ya thimũ, arĩa mekwenda kũnyita, 0734 0734 553 553 188. 188. Njĩtagwo Susan. Mũndũ no anyandĩkĩre WhatsApp kana Na message, nĩgũcokia. Tondũ rĩngĩ no njage Nĩ nyingĩ. kuoya Nĩ ũndũ wa sessions. Nĩ ũndũ wa sessions. 0734 553 553 188. 188. Ĩ, mũndũ ũrenda kũmenya ũhoro wa massage Nĩ kana tũgũgwĩkĩrĩra hau kana andũ Facebook-inĩ mangĩenda yaku. kũbook. 0734 553 188, ona kũria kĩũria o gĩothe Ona ũngĩenda kĩũria, kũria ĩ, ndagĩtarĩ. ĩ. Thank you so much, Dr. Susan Nĩ Kamengere. ndakena. Ngai akũrathime. Ĩ. God bless you. God bless. Wow, nĩ thaa 6 kizangira ĩna ndagĩka cigana? Nona mwana ũrĩa akomio harĩa. Nä ndona å rä a kä ngei akomete gathaia atwarwo kå Gathaia. Gathaia hau ĩni å cio nä gathaia å cio å ngä nä kä ngei. Andũ a kĩrĩa JKA. Ä one å cio. Nĩ ndĩ mũmemba Ĩ. na ngwĩciragia atĩrĩrĩ, to matirĩ kuo, tũhagũre kĩama. Tå nyitä rä kä ama kä Niĩ njoe Sec Gen nao tuĩke board chair. Tå rä kia wä ra å cio. Ũkuona atĩa? Thaa 6 na ndagĩka 28.